Gatho muno makiria ukinyamukire mwe kuma kiharo-ini gia Kimorori gi thiini wa tauni ya Keno na kwa ihinda riri muhuri mbica wakwa angikuonia ni kwina igongona ria kugacirithia ikundi o hamwe na andu ethi mwena uyu uhoro uria urakurikana ta empowerment uria urehetwo ni munini wa president niwe Kithure Kindiki na uria wirigirirwo ihinda o riothe kuma riu indi kwa ihinda riri tukiingira thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi ngwenda kuigua kuma kuri andu ethi kuhiriria haha guko ni Inooro TV tabarira ya uge waku we ni urona andu ethi ta mena hinya wa kuhota guthondeka kiama kiao na gitikirike na kihote kugarura utongoria wa guku bururi-ini ni hamarita makwa njitagwo Gatune wa Mwangi muikari wa Ukeno na muruti wira wa Ukeno uri ngiuga ni ati ciama cianakorwo ho nyingi no riu rita ri no twende kuona ona kiama kia Gen Z ona kio gikirite na gikaheo hinya haria mbere tondu riu gukoraga riu aria me haria mbere nio Gen Z no guku rungu okone Gen Z fulani irenda kwijoina kiama fulani matirahe mweke wa gukorwo haria iguru riu kirigio ni Gen Z makona kiama kiao gitari na gitegemairie gitari tiraiba giko kihau gatagati na aria me haria ningi ukoraga kwina ayuthi angi marenda gukorwo nio atongoria no riu Gen Z makiga matina atongo matire na atongoria riu bado hota gukana kiama kiega gukorwo ki neutral ni ngona haria wega ahagirire na kwa ihinda riri turona ciama ni irekitie kumbuka ni iranjia kumbwo hihi matigucererwo tukierekera mwerekera wa githurano kinene kenjuge matiri acerere tondu Gen Z ni andu me chap na no ukorwo ona magigira ona ni utuku mwe rucio mahota gukana kiama koguo magindire mari oho tiacerere ni ngatho na njitikiria kuma hau nyitanire na muikari ungi o guku njigwe mawoni make iguru rigi andu ethi gukorwo makihota kumba kiama kiao weru guku ni Inooro TV mawoni maku mawoni makwa njitagwo andu ethi kuma gikaro giki kia Maragwa no undu uria ingienda kuga ni ati thina wa njamba njithi ukoragwo wi kindu kimwe matire mahota gwicokaniriria o enyewe na mambiriria undu mekuhota kurikia naguo riu no ngithara maundu maya ma mirurungano thina ukoragwo imwe ni mwambia kaundu ni gathii uria gathii no ni mwahota kurumiriria nigetha kaundu kau muhote ku achieve the objective thegi ya mirurungano uria ikoretwo ikuo ri tungika mathabu thaa ici nginya gaiga tu achieve ki akoneta maundu maya motetire niriro njamba njithira igwe makiuga maraga Sagua mara Matiang'i gutiri hindi mari marahota gucokanira makauga mundu umwe ni aria angi makauga president uria wikuo kiuria giakwa ni atiriri niri mbeu njithi ikahota gucokanirira nigetha undu uria yambiriria point A ikaurikiriria point Z ingimatara na undu umwe tunyitane na tuhote kwiyumia tuyohe muthiori tutekurwa ni ki mundu aratamburukirio guoko kaheo no turore rucio rwitu na rwa ciana citu ni ngatho na niuge kana mawoni ma aikari guku Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a ngigucokeria mwaro ni njitagwo Joseph Wachira.